ya matatu na ndũbataraga mũno kwĩrwo sako iria cithiaga nginya rũgongo cia highway cia mĩkĩra na gũtuĩkanĩria na cia cross count yes ndũbataraga especially rĩ ũbataraga kũrora nĩkĩ ĩkuĩte. You see hair sako ciho very prestigious na andũ arĩa mathiaga nacio rĩ for some reason nĩ maigua me very special tondũ nĩ ũndũ wa itũmi niĩ itakorwo ndamenya rĩ ona itirũgamagio nĩ borithi. No, look, sako ciho very serious. Yes. Na I think on authorities nĩ makĩoya atĩrĩrĩ andũ acio ona self regulation yao very compliant. They are very compliant. Yago nĩ excess matikuaga. Yes. So ngari ĩyo takorwo nĩ ũndũ ũngĩ rĩ he tũndũ matangĩgianĩra na watho. Yes. Ngari icio itirigaga tondũ na nĩ wonaga nginya gotheru keho neatness ĩho. Yes. Hena nginya tũbathia thĩinĩ ũkamenya icio nĩ iria ciĩtagwo prestigious shuttles sako we na icio nĩ cia gũithie is an extra count business na sako icio rĩ itinanjia na gũka gwa sako ici ingĩ ciarĩ okuo ciokĩte mbere they are the pioneer sako itiroka na watho wa mĩcuki na ikona ndereba tu yes ona ũngĩrora kamũrigo karĩa ĩkuĩte kamũrigo ĩkuĩte mũrigo mũnene no ngawe suitcase na mũno matiohagĩrĩra igũrũ nĩ hinya Shatu no hinya wone yohetwo mũrigo igũrũ ona yahingũrwo haha thutha rĩ wona tu suitcase tũrũgamĩte tũthiĩte ũguo rĩu nao nĩ ũndũ wa kũnyihia itĩ rĩ nĩ ĩrĩ mbuti nene rĩu nĩ cirũgamagio hau tũ suitcase twa leather twega twĩna magũrũ twa gwĩtwara ũkona tarĩ andũ mauma airport nĩ ga prestige keho nĩ irĩ ga prestige nĩ kũrĩ rĩu the average saccos cia gũkĩrania yes ĩrĩ kĩhingũrwo mbuti nĩ hakorwo na mũndũ ũngĩ stand by to ciondo no irĩ ng'aũka nĩ ũhũthũ wona yaiga mũndũ yakũũra rĩ ũkore kahũmba ka mboco na icio rĩ wĩ gĩtĩ gĩa thutha rĩ ndũkona raiti ya legroom nĩ hĩndĩ ĩyo yothe ũngĩcitĩkĩrĩrio gakũnia ũthiĩ ũrangĩte rose coco ona andũ waragĩrio maiguo magũrũ mathiĩ wĩragwo nĩ mũndũ ũmwe kaigua ũkamaigua ahũrũ nĩ karũhuho kuma na thutha magũrũ ũkamenya nĩ mahingũra mbu ũkorwo uma toro ona ũgĩkorwo uma toro ũrĩkũ makĩmĩhinga na ũrĩũkĩra no ici prestigious saccos they are fairly new mbuti nĩ ĩhinga wega actually it's prestige saccos they don't admit old vehicles. No, they don't. They have I think a threshold. Very threshold. Ngari he mĩaka ĩkinyagia ũkerwo ĩgĩatĩa ndĩngĩoywo gũkũ ĩno rĩu nĩ ĩkũrega na ko nĩ rutangĩte gũkũ rĩ nĩ ũkũreplace no ici rĩu cia mĩkĩra rĩ nĩ ĩringithagio mbuti ũkaigua ngari nginya ingĩra ngia na maita marĩa maingĩ rĩ ĩhingĩkaga na rĩa kana no kĩrĩu interior sacco interior saccos rĩ nĩ ũkora hina mĩbariti na mĩarobaine ĩyo nyitagĩrwo thĩinĩ ona thĩinĩ tarĩ green house gũtirĩ mũndũ tanyitĩte kĩndũ arathiĩ kũhanda
na kwa andũ nĩmakona very animated conversation injui kĩgwa gĩkĩ gĩtionekaga gũkũ ndĩ handũ ngũrĩirwo na ici interior circles rĩ, you are not likely to be the only living things in transit. Nĩo kũingĩra stage ĩno wĩtwo nĩ gatoro kidogo ũkĩrio nĩ a new member waingĩrĩra ngari kabere katigũe ũkamenya nĩ kũgĩire mũthii wa mũthemba wa thenge kana wĩikarĩte ũguo kaigua rungu kaigua kamenya he mũndũ hotheirwo nyau citiraithi wĩtĩkirie prestigious circles atukue nyau kana mbũkũ ũhiũ rĩ is not admitted. No ndũngĩingĩria atĩ mũgoma ciatũ-inĩ aca ngari ĩyo rĩ ici cia gũkĩrania rĩ the interior circles nĩ irĩ keria. You see, interior circles nayo rĩ ĩrĩana indo igĩrĩ, passenger and luggage na mũrigo. Ona rĩmwe mũrigo nĩ ũrũmaga ũkĩra kĩrĩa andũ marare kwanja rĩrĩa rĩu kuoma no eriragia na luggage. Interior circle rĩ wara keria rĩ ndiaya ira ĩkuma 18 na tũnyamũ tũtũ twa plastic twa gwĩkĩra indo kau kohagĩrĩrwo harĩa thutha na muto na njiko iharũkanĩtio njiko ikaharũkanio na ngũkũ ciohanĩtio kũgũrũ kũmwe ya interior zako ĩkĩhingũrwo nĩo momokagĩrwo nĩ ciondo nĩ thaa 8:42.